Akiaria hĩndĩ ya mũcemanio na maabitha thirikari nene wa guthugunda ũrĩa kaunti ĩngĩgacĩrithia haro ya kũhũrana na ũnyui wa njohi, Kimemia nĩoigĩte bodi ĩkoretwo ĩgĩtongia andũ anini na kũnyamaria mũingĩ wa Nyandarua. We would rather forsake that revenue, but you have a healthy population. We shall use the youth. The youth will be champions in this battle. The churches, the women, the men. We want everybody, all the stakeholders, but they are all supporting us that we reduce the number of bars in this country and we eliminate the receipts in this county. Kimemia nĩongereire kuuga nĩ kĩeha kuona nginyanagia rĩu kaunti ĩyo ĩrĩ na irabu 1,300 nyingĩ ciacio harĩa irahĩtũkirio kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe mũhĩtũku iria nĩ nyingĩ kũrĩ mathukuru na makanitha mothe mataranĩirio mwena ũcio. These numbers must be brought down to even below 500 or 400. We want wananchi, when we engage, that's the third issue, to go to the publics and we want them to tell us, do they want bus in their villages, in school, next to schools, next to hospitals? Do you want more bus than all the trading centers, all the schools, all the churches put together? Kimemia nĩ athiĩte na mbere kuuga ũnyui wa njohi nĩ ũcũngĩrĩire hathara nene Nyandarua na waga kũhũranwo naguo nĩ ũgwati kũrĩ mũingĩ wa mwena ũcio. Agĩkindĩra ndeto ĩno, minista wa gĩthomo na maũndũ ma mũingĩ Faith Mbugua nĩoigĩte kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo mirioni ma mbeca iria irogotetwo nĩ bodi ĩyo ĩrabunjirwo itikoretwo ikĩguna mũingĩ wa Nyandarua. Out of the 12 million that was corrected in 2015-2016, 5 million went to the operations and the activities of the board. They corrected 12 million, they consumed 5 million. Kumana na ikinya rĩrĩ rĩa gavana Kimemia rĩa kũnyihia cienderio cia njohi kaunti-inĩ ya Nyandarua, kaunti ĩyo ĩgũkorwo ĩrĩ ya kerĩ thutha wa Kiambu kwambĩka haro mũthenya barigici na endia a njohi gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.